Ndingeke imagine tu tuli wahuthira ndukareka nguthia wikirite aya nĩ mũratũigua andũ a Ngai tambai mũtwĩre kana nĩ mũratũigua tigako haha tũtiraiguĩkana. Are we okay? Are we okay? Sawa. Eni. Rĩu nĩguo tũkugaga atĩrĩrĩ cokera ũguo matigitigirire maigua matinaigua kigondo. Megua ngo yari itũra yarĩria. Atĩrĩria muma naũ? Na mũnini wa Amerika. Mũnini wa Amerika. Etagwo Mama Ram. Mama Ram. Maram ni Amerika ni nominated MC ule toina nake haria. Nominated ya. Ni oigire ni hena ng'ombe kuheana. Ucio etagwo Amerika. Niwe nominated MCA. Niwe ndari horo wake. Niwe twari nake haria tugicagiria mbeca haria waikaraga. Itiwe twari nake. Oigire ni kuheana. Getha oke andehe na. Ithuĩ no thina thina kiria tugeka ri tone kurikia turarikia ri tukihingura ri magakora kiugo gi vacant. Gietereire ng'ombe. Etiguo. Kana atia niguo koguo nĩ ng'ombe no arorĩrĩria arenda yũkeri turenda yũkeri niguo wekire tugĩkona twarikia kiugo rĩ riko nĩ kũrĩka rĩrarĩka nĩrĩo rĩrĩ gũci producer nĩ gũkuonia hau riko nĩrĩo rĩu nĩ kũrĩka rĩrarĩka andũ a mathabu nona harĩa maikarĩte hau nĩho mathabu marekĩrwo na nona ĩrĩ mena mbũcũri nĩ heho wamona harĩa rĩ mathabu maremeire computer-inĩ rĩu marekĩrwo harĩa rĩu koguo harĩa nĩho nĩ rumu ya mathabu no makĩrigainie na kĩoro accountants me haha kwĩna kĩoro nĩ wacio me hau haya ĩno haha nĩho harĩigĩrĩrwo itangi haha nĩho harĩigĩrĩrwo itangi nderwo kiugo kĩrakwo hau thutha yes kiugo kĩrakwo hau thutha na Kevin nĩ nĩ gũcoka ke haha horo rĩu nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa perimeter wao makinyĩtie ku na heka gate ndona gathaka mũno karĩ ngĩ suggest gekĩrwo ngũkũ woima harĩa ndũnyũ ti ndũnyũ woima harĩa junction nĩ ya gũthiĩ na Thĩka ũtanakinya mwenda andũ actually o hanini mahĩtũka betũrũ iria ci harĩa rũgongo mũndũ akĩte ka gate kega mũno ka mabati ka gate gathaka mũno gathaka mũno anga nĩ kanitha sinio nĩ kanitha nĩ njĩtwo kinya ho nĩ ngumo nĩgetha kahũre mbica nĩ nyoni gathaka mũno gũkũ koguo kau nĩ nĩ gũgwĩkĩrwo itangi rĩkaigĩrĩrwo haha nĩ hathondekirwo gũkũ rĩu gũtigĩtio gwĩkĩrwo mĩrango na ndũ riko narĩo nĩ kũrĩkĩrĩa rĩrarĩkĩrĩa ndĩigua nyũmba ĩno no ceiling ĩtigĩtie gwĩkĩrwo nĩ ceiling nĩ ceiling ĩtigĩtie gwĩkĩrwo na nĩ mothabu marĩa ndĩrekĩrwo harĩa ĩngĩ what else nyũmba ĩno ĩna rumu igĩrĩ riko rĩrĩ nĩ tondũ he kĩmwana kĩmwe kĩragimara gĩtagwo atĩa Ian good tagwo Ian rĩu nĩ wakĩona kanyũmba karĩa gũka nĩ gathaka we ona gatihana riko nĩ kega ona gakati riko nĩ nyũmba nene we no hana kũhurugĩra haha nja ũgatue nyũmba ya gũikara kariko tondũ ndikwĩhokete mũno hata kugati ngeragia kĩrĩa gwĩciria kĩrĩa karũgamia mbere ya Ngai no he andũ mũndũ akinya mũico ngageria gwĩciria kĩrĩa karũgamia mbere ya Ngai ngasiria hihi no anga ũkarũgamia harĩa watũrutire tondũ ona ti kĩara-inĩ ndiũĩ nĩ ha watũrutire tamba geithia andũ atũ ũramageithia kĩu nĩ kĩara-inĩ kĩara kĩũru kĩara-inĩ watũrutire kĩara-inĩ barũthi hĩndĩ ĩyo wakorwo wĩ kona-inĩ ũkaririkania Ngai mũtumia warutire ndũnyũ kĩara-inĩ wetagwo nyina wa Ian tondũ wandutire kĩara-inĩ barũthi nĩguo mũthenya ũrĩa gakorwo kona-inĩ Ngai wa muoyo Ngai ũrĩa rathimanaga akaririkana harĩa warutire nyina wa Ian kĩara-inĩ yes ndarĩ mũico wakwa no hau mũico wakwa warĩ barũthi Ngai agĩgũtũma wĩ mũraika gĩkorwo nĩ kĩambĩrĩria gĩakwa thank you so much na andũ a mathabu nĩ mũretwo haha mũhĩkahĩke itangi rĩrĩ he mũndũ aheana itangi by the way kiugo no gwakwo kĩrakwo ng'ombe na nĩ ngũhũrĩra Amerika tondũ ndigwenda ningĩ ngacoka mũigire ng'ombe raheno nĩ ng'ania acokire agĩthiĩ kũ na mũrata witũ gwĩtwo James nĩ ũmwe wa andũ arĩa mararĩma gũkũ Nyandarua nĩ mũrata witũ mũno aigire akaheana mĩrĩngĩti ĩrĩa yothe ĩkahũthĩrwo itanda-inĩ ciothe ciĩ gũkũ koguo we wĩ hau no uge atĩrĩrĩ na niĩ ngaheana itanda no wirutire uge nĩ ũkaheana itanda iria ciothe ikũhũthĩka gũkũ ũmwe no ige nĩ ekũruta ngĩti
thitima nĩ irabatara kũgũithio gũkũ, maĩ nĩ marabatara kũingĩra, na no akĩigua itangi nĩ twaheo. Ũrĩa atũhe itangi etagwo Shix Kapienga. Ngai wa mũrathime. Ahena itangi rĩa lita 5,000. Ngai ũrĩa rathimanaga mũrathime. Koguo itangi rĩa lita 5,000 nĩ rĩaheanwo, ng'ombe ti yo na Amerika. Haya, nĩkĩ kĩngĩ? Gate no tuone mũndũ ũngĩtũhe gate, na gate yo ti atĩ gũkorwo atĩ na goro mũno aca. Ndeciria gate yo no ĩkorirwo ĩkĩrĩnjĩra between 30 to 35. Gate kũringana na gate iria njakithĩtie ĩkũrĩnjĩra between 30 to 35. Koguo ĩkorwo wĩ hau na no ũhote kwĩrutĩra gate ya gwĩkĩra mũciĩ ũyũ. Kevin nĩ gũka haha tondũ rĩrĩ nĩguo ũratuonania ngoragwo site. Nĩ gũka haha nĩgetha rĩrĩ tumenye maũndũ maigana ũna, nĩ mũgũtigwo mũgĩka mathabu. Ũru nĩ ngondie na mbeca iria ũrenda, macio no maũndũ marĩa mangĩmakia. Ithabu nĩ njũĩ tũgũikara thĩ tũrĩkĩra ribaĩ wega nĩgetha tũmenye haswa mũkinyĩte hana mũtigĩtie kĩ. Ndĩrona riko rĩtirĩ mĩrango na ndĩrona nĩ hĩndĩ rĩkorogirwo. Ndarora gũkũ nĩ gũkoroge no gũtikĩrĩtwo ceiling. Board nĩ ngũre? Board nĩ ngũre itigĩtio gwĩkĩrwo tondũ gũkũ nĩ kũndũ kwa heho, koguo ibati no nginya thĩinĩ hakorwo na board nĩgetha kũgĩe na ũrugarĩ. Koguo ĩkorwo wĩ hau na no ũheane itanda, angĩkorwo wĩ hau na no ũheane gate. Ngwĩciria nĩ gũkorwo twĩkĩte wega mũno makĩria tondũ actually gate nĩyo ĩtigarĩte, kĩndũ gĩgwĩtwo itanda ona gĩtĩ cia kũnyorokia. We kahora tutware kahora please tuambome Mike rĩrĩ tũigire gũkũ nja mũrahũra ki are we together mũrahũra ki gũkũ guothe. Haya thĩinĩ mũtirĩ mũranyorokia? Tũtirĩ tũranyorokia, nĩ kũrabatara rori ĩmwe ya mũthanga na thimiti 30 na katoni 16 cia tairo. Haha kĩrĩa room ya table room nĩ ĩrabatara tairo na haha ũguo nja. Bedroom ndingĩ prefer gwĩkĩrwo tairo tondũ gũkũ nĩ kwa heho. Ona tairo ĩrĩa gwĩkĩrwo gũkũ no ngere ya mbaũ. No tairo ĩrĩa ĩkorwo ĩhana mbaũ tondũ thingĩra ningĩ kũndũ kwenda ciana na heho ĩyo. No na ĩngĩkĩrwo ĩno ĩngĩ nĩ tũrekĩrĩte maratathi thĩ. Thiĩ na mbeca tũgatũtare. Nĩ tũrekĩrĩte maratathi thĩ tũragiragĩrĩria rĩrĩ. We wĩke wega nyorokia. Sawa. Ibatiĩ na gũkũ ndwahota gũtigĩkĩrwo tairo kũnyorokio. Nĩwanyita? Tondũ rĩrĩ tairo gũkũ nĩ kũndũ kwa heho, ũguo to wega gũtiga twĩkĩra tairo cia kũhehia makĩria. Kana mũrona atĩ andũ a Ngai? Rekei twarie ma. Mũrona atĩ tairo nĩ gũkũhehe ndĩkĩtwo rĩu ningĩ ũcoka kwambia gwĩciria ũhoro wa kapeti. Wanyita? Rĩu rĩ maromu macio ndirenda ona hanini. Haya itangi no igwe he mũndũ aheana itangi? Rĩa lita 5,000 wandĩke handũ tondũ wahota kũrĩnyandĩkĩra mathabu-inĩ atĩ tũtigĩte itangi. Ona riuma ho. Nĩkĩ hata mabati haha? Haha rĩ harenda gwĩkĩrwo ndirica. Haha ũguo ya meshu ĩrĩa ĩkorwo hana meshu ya icicio ote ĩno nĩgetha mũndũ thĩinĩ no one nja, no we wĩ nja ndũngĩona thĩinĩ. Cirekĩrwo rĩ? Rĩu tũtigũkĩaria no ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo nĩ kũrĩa budget. Nĩ kũrĩki tũrarĩkia koguo budget. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩtũhe ndirica haha ndirica 3 rĩmwe na ũrĩa na ũyũ na ĩno. Ithuĩ tũtirĩ thĩna wa kũheana ndirica korwo nĩ tũmenyete nĩ cia mbia cigana. Rĩu no wakĩona rĩu hau no thĩna ũrĩ. Ĩyo tũdiscussire ũmũthĩ na bundi tũiga nĩ tũkũheana. No wega nĩ hegũthakara. Gũkũ nakuo? Gũkũ nakuo rĩ gũtigarĩtio gũkorogwo kũrarigana na gĩkũyũ kĩa kwanyu. Ndĩrari horo gũthimithio tondũ rĩrĩ kũhakwo doxide kũnyorokio ũrĩa kũnyoroka gũkaga kũrĩa doxide period. Ũguo na rĩu partition. Nĩ gũgũkĩrwo board kuo? Aca kũrekĩrwo mabati. Koguo tũngĩona mũndũ wa gũtũhe mabati macio rĩ. Mabati marĩkũ? Macio maha gatagatĩ. Magatagatĩ gũpartitionwo? Gũpartitionwo nĩgetha cikorwo ciru. Nĩ ũrari horo wa kũheo mũno. Kwa mwana kau tiekĩrwo board nguo ndĩroria? Tũtigwĩkĩte mathabu macio no nĩgetha tũ-separate riko nake no nginya wĩkĩre board nĩ ũndũ wa nginya ndogo. He mũndũ ũrĩka nyũmba ĩno ĩtarĩ na ndirica? Ndirica rĩ
turonire nĩ wega ya bei kare ũguo yatua gũturĩrwo rĩ ĩgaturĩrwo ndirica no ndirica ciĩho. Okay. Koguo yamba gwakwo ũguo icoke rĩu cirutwo ndirica nĩ kũrutwo irutagwo. Koguo ndirica nĩ kũrutwo irutagwo rĩta na koguo ndĩreciria by the time turekire mirango na ndirica ngwiciria ciũkaga hamwe nikirona mirango ti mikire ndirica nacio igekirwo one day. Ana cirekirwo rũciũ. Okay, koguo ndirica irekirwo rũciũ meworia ndirica na mirango na irekirwo rũciũ na ndĩrabatara mirango ĩrĩ ya haha. O mirango ĩrĩ ya haha. Haya, sawa. Niki kĩngĩ. Haya, perimeter ndafuria perimeter ĩrĩ haha. Ĩrĩ haha. Perimeter ĩrabatara post ta 70 kũringana na mũgũnda. Sorry. Kũringana na mũgũnda na mesh wire na barbed wire. Mesh wire, barbed wire wadikania ngĩiriga kwa haraka. Na rĩu gate. Haya. No, ndenda mundu mone atuhe gate tweherere horo ucio ira ikurinja between 30 to 35,000 gate ukurigana na dame no to ni njwe thaithi cia gate between 30 to 35,000 koguo ri boiga posti mesh wire na barbed wire na misumari ru ya ukihurira na misumari ya kuhurira. Haya, koguo tiga uguo hena kioro gitiambitie no ruke ndio na muigereire ihiga nĩ tuigereire ihiga gĩtigĩtio kwambatio ta ici ũndũ ũrĩa ũgekĩka rũciũ. Koguo mabati meho mabati bado ndamenya nĩ ithabu rĩrĩa wandũmĩire iyo itaendia gũtũmĩra mbeca no ndũgakĩmaki ũcio nĩ ũgũgĩka atĩ. What else? Na rĩu water installation maĩ me harĩa he gĩtingĩ kĩrĩa kĩa mũico ũguo no baibo no mũhaka menjerwo ũguo marehwo haha. Iyo installation ya maĩ nĩ 30,000. Installation ya maĩ nĩ 30,000 nginya baibo nginya ũkĩte haha nginya baibo. Yes. Haya, koguo mũndũ mwangiuga haha nĩ ekũrũgamĩrĩra maĩ wa maĩ nĩ twarĩkia. Thitima ĩ haha no gũkũ gũtiĩkĩtwo wiring koguo nĩtũrabatara indo cia mũndũ wa wiring. Okay, tũrabatara wiring ndĩna quotation haha. Ndĩna quotation akija nyonganĩrĩri asa niĩ ndĩenda nĩ ũgũthiĩ gwĩka mathabu to ndamwĩta mũtarĩkĩtie mathabu ndĩrabatara tu o kũgweterwo koguo hena kĩrĩa rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ ũkũnjĩkĩra mathabu ma kũgũithia thitima na wiring nĩgetha tũgacianĩrĩra twambata kũrĩa tũgwĩkĩra nĩgetha no ũhũre thimũ ũnjũrie thitima tũngĩre nĩ mbeca cigana tũkorwo twĩkĩte ithabu. No mũndũ ũrenda kũrũgamĩrĩra mwena wa maĩ nĩ ciringi 30,000 gate 30 to 35,000 itangi nĩ twaheo ng'ombe iho ngwĩciria ni ndĩrona maũndũ macio ta memega. Koguo tũrabatara ikara rĩu twĩke mathabu nĩgetha tũrore tũgũrũ tũiganona na ndĩna wĩra ũyũ wothe by literally mweri cigana. Today is 9th August. By 25th August haha tũgũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ mothe na kũngĩhotekeka nyũmba ĩno ĩhingĩrwo end of August. Nyũmba ĩno nĩ ĩkũhingũrwo end of August tũkorwo twĩkĩte nginya perimeter na kĩ maũndũ mothe makorwo me standby. Koguo Wangarĩ tũraria ũhoro wa mũico wa mweri ũyũ thiĩ ũgeke mathabu rĩu mũico wa mweri ũyũ ndĩreciria rĩu we ũgũkorwo ũgĩikara gwaku ta andũ arĩa ũgũkorwo ũkĩhererwo kombori ũgũkorwo ũgĩikara gwaku ta andũ arĩa wona magĩikara kwao. Ngai wa muoyo ũrĩcomokaga gwaku ngĩtire na ũgatiga wahinga. Ngai wa muoyo mũrathima. Amen. Rĩu thank you so much kuri andũ arĩa marerutĩra. Ũngĩigua biũ nĩ ũrenda kwĩrutĩra na njĩra o yothe ũkũhũthĩra namba ĩno ya 0718 4433 0718 4433 na nĩgetha wĩra ũyũ tũrĩkio na ihenyo tũrĩa kwahotekeka na ndĩreciria tũthiĩte wega piũ na thengio na arĩa tuma nao kũrĩa studio na wĩrutĩri wanyu nĩ njũĩ nĩ ngũrĩha thirĩ na bado tũkinyũkie makinya maiganona wa kamũiria tũkĩte ikereka rĩu rĩngĩ. Koguo harĩa tũrĩthi gũikara thĩ thaa ici tũgũthiĩ gwĩka mathabu ma indo icio ciothe ndĩratũmĩirwo cirabatara kũgũrwo kĩmwe no uga nĩ mabati he mũthanga twerwo wa kũnyorokia kũrĩa na thimiti gatagatĩ ga tũindo tũngĩ tũrĩa pending tũrĩa tũtigarĩte. Mĩrango ta ĩyo twerwo ya gũkũ hatirĩ dirisha ta icio cia haha twerwo macio mathabu twauma haha tũgũthiĩ gwĩka na nĩgetha kuma hau mũndũ wothe ta rĩu ũcio nĩ mũndũ waheana itangi rĩu na arĩ kũrĩa gaf. Koguo onawe ndũkeire harĩ o kĩndũ ũngĩtũnyitĩrĩra nakĩo na mwako waku ndũkanarũgama tondũ tugire atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrakĩra Wangarĩ
onake mwako wake Ngai ndakare korugame we akaya wa Ngai nake Ngai yake yaku wake ya Wangari nake Ngai yake yaku because it is possible koguo undu wothe ureciri no tunyitirire naguo by the time turorete kurikia please make sure ni weka guo na ni njuge witu ni gukurathima koguo horo wigie mai kuingira na gukinya hato igana ciringi 30 gate ni 30 to 35000 wenda horo wa thitima no okay inbox o juria ni gukwira ni mbeca cigana na Ngai witu akurathime ugika guo nigetha tuthie tulikiririe maundu maya na nie ni njui ati Ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe na ne ndiramenya no tukurikiririe na Wangari atuike ati ni aingira na nguci ni murona ni ambietie kugia na health na nginya no igua nginya thauti yake ni audi boyega thiru ndahota kwaria wega no tu ni urahota kuria ukahuna kanyama no gira hane hambuda ndariaga kunengera that's good nengera nginya kilo 2 mundu ndagitambagia na gakuota kai wake ndari ajetia kindu ndungiki at least ukajite gakuota taru ngujukite ukajira thiri hota ugaikia ndingethura ngujukite kera buda thiri kinegera kilo nigwe ndabaruthia kuwe gakuota tarothi korwo Ngai no andathime ndiyo kire ingikuhe korwo Ngai no andathime ndiyo kire ingikuhe that's good really thank you so much okay koguo no okay inbox yakwa thaa ici na nigetha unjire ukwirutira kigatagati ka indo icio twagweta niturigire ni wega gukuaga murigo wa kindu kiene tari giaku wa kindu kiene tari kia mundu wanyu reke twirutage gukua mirigo tondu ne thuru gukua mirigo gutumite maundu ma mundu gwitwo Wangari mahuthe ni njiru gugithire Mr Maina wa Marirandi muno makiria koguo ni muthuri mwerutiri na ona harika undu ekire kega tuli kuria studio kuo tugamucokeria ngatho nyingi muno o hamwe na ario the merutire Ngai witu amurathime waigana wa meri wa ngiri 10,000 wa ngiri 5 mundu wothe arathimwo mundu wothe unyitiriire handu Ngai wa muoyo aromurathima Ngai uri rathimaga aromurathima yes ndire kindu ingihota kumahe no Ngai wa muoyo Ngai uri rathimanaga aromarathima amen amongagira kindu na kingi kire gatuma mwaka uyu tutengerie ni tondu turaka kioro tugaka nyumba ino tugaka riko tugaka itangi na tugaka kiugo at the same time koguo ndikaundu kahuthu riu nikio raigua ndiratwarwo mahenya ki budget no ngakena tondu twatua kurikia tukurikia rimwe na nginya perimeter all at the same time koguo ni ni njui ati no tukurikia Wangari ingire gwake ehurukire guku athie na mbere na muturire wake tucoke turore na kuria kungikura batara uteithio na aria mekuhota kumunyitirira na mahoya ni wega ona makiria na ona twana tutu wake na ngeya ingi tuhote gucoka cukuru na maundu macio mothe makoro mathiite marikiriire uguo yes koguo nie ngwiciria gukinya hau ndire kiugo na kingi ona kimwe nguongerera waigua ni ugukua murigo wa Wangari we ogoka inbox ukajira baruthi niki kingi muiga gitigarite reke ndirutire baruthi niki ndaigua njiguire mukigweta gate ni mbeca cigana njiguire mukiuga thitima tinyigiru mai ti maiguiru ni mbeca cigana njiguire mukiaria uhoro wa kioro ngatikiriku ni mbeca cigana riu tu hau twakinya ngwiciria ni wega tucamanie inbox tucire macio mangi umuthi ndibangite wega heho ni ngumibangire ndege ndica ringi na tondu niguo ni kwambia gutata na ndirona no kure ati ni given time reke ndikiririe hau na nigetha tuthie na mbere na mathabu maitu na andu meharia na nigetha at least rucio maroke within the next 5 days tuko tuonete progress nene muno makiri bako maharikitie kuhura kigwe kira minango gwikira dirisha gwikira ceiling board icio na riu tuko tukiaria horo wa tikioro ni kiriku tukiingira rugirine undu cio korore mwega so thank you so much akina Rose Dunge Mama Lizana Maleki Hanan Margaret Bogwa David W Terinyaka mundu gwitwo Anwairimo Edithi wa Weru Regina David MC Senior na Canada muona guku na niguo ndageiria andu ndagikwaro MC Senior uje usalimia watu dakika moja aya microphone ino ya Wangari ugeithania ba yes riu no amenya ona taru muthenya wa kuhingura nyumba ndigakuri hana nugo kahingura nyumba ino ne njitikirite ne ndise riri wa mbere kwanyu ni Nyandarua na ne guku ni andu handu nyuzera ingiraga ka
Ngekera hamwe no uyu. Okay. Tondu riri guku wa kwanyu guku ndonyo njeru. Ndaigo aroga nginya ni anjoe muno. Wangare atura hau. Yes. Gutiri undu uramwiciragia ndugiuka muhingurira nyumba. Nikira turekaga ri. Gutiri hinde gitu mumuke ngenyite gitu mumuke ngema guoko. Ukira kirathire no ni urona gagutukira. Gatiko. Riu ugoka tuhingure nyumba ino uka MC athicio nayo uteme itemi. Niretikira. Ora toguo wika. Kihinguro kia nyumba. Atero. Andu aingi maroria kana kihinguro kia nyumba ni mugetana. Mere marehe mabati. Tutiretanira na muthanga. Tutiretanira mundu utarehete ibati me tutigetanira. Ndameria marehe indo cia kunyinukia mandute kambe. Ona mere atiriri makuguria gite magoka na gite muthenya ucio. Na nejo ni marori kana gukarugo. Maroria kana gukagwa mburi manyinukia. Atiriri ta mori atiriri. Moya gogo nitukaria no tukaria story. Butikaye goreka nduhoke please. Tigana inani, don't test my patience. Kari areke ngwire ngatuma tetere tamboge ithani murega macambiki ma barodi wa thayo njetago MC Senior witu ni guko ndonyo njeru no ndetanagia na matuine guko no gukihetukira ugibatara ga buroti njetha ni nyendagia migunda no ni riera ono endagia migunda ya ma yes witu ni ndonyo njeru kura murego mutumia wakoretwo ani ho turereirwo na ni twamwira inyuothe muke tunyitanire nyone ndenda heo icembe uri nyambetherie mitaro barothi ndakauge ndinyitete itemi yes na ni ndarutira oko ni gukarugwo ni ngagura firifiri iria ciothe ikarugwo muthenya ucio andu ndonyo njeru ndamunyita ogeni na firifiri igako kwa wingi cia MCC yes Yerano abakia Wangari no nduria wangenia muno ni ati Wangari akirwo nyumba etari single arige maratirora ni tumwikaraga single ona nie ndi single ndiramaanisha ati mwana wa andu ndamaanisha mwana wa nyumba ndi single ru ndari single aria maroria kuu nyumba ni nene na ni ndakena muno by the way barothi yes nira muthaka uraruta tugukuria Ngai wa moyo akurathime amen tondu wi mundu wa nguvu ni ndaneneha ngenda kuhana tawe ndaneneha ngenda kuhana tawe ti atano kiuka ngikiugaga ni kuri umwe riu ni gutuma itura riri tugathi matu-ini wira wene tari wake barothi anyitaga we akua mirigo yene tari yake nake no ena hinya nake Ngai wa muoyo aturaga murathimite wona guo hana Jehova atwaranaga nake barothi arutaga wira wene tari wake hindi ngiri tugiuka ri ugatukuira gacuru tono no guko ni kuri heho hindi ugitwago thirwo ni heho hari ndiraigua karugano ndakora atumia uko makiuga atiriri uyu ni uria wainainaga haha kogo and online bado agikorwo witora no menya tondu igua makiuga uguo matingiturehera gacuru kana gacai tari no na marugamite haria tari mutumia wi haria ri ugai haha ugai tumwike ugai haha ugai mugeithia andu oi tara aya handu mutumia uria ukari okira anyitete iria na cuba handu hathie ri hiuhia turehere mutioke muhenye majirani itu rinyo mugatuteithia kuruga hindi ya mukira Wangari no menya gutire hindi ungiruga uthii ukaruga muci ukai to ninyu mukamukira Wangari eri kinya thuri aya muthuri nduke akere nyu tukainaga nawe andu aria thingu na aria horeri ukai ni toka samonie kwanja no moni nyanda ratwikiraga gamfuti ni undu wa wira ugama yes brother yes gari we uka tu ukai okay we ni Peter MC wa itura riri yes Peter Mburu karibu sana gai haha ndiraonekana hana full stop ni haya atiriri muthuri murata wakwa o jirani uka hawa riri ha muthuri ukuragira andu nyama guku moka na darora ndona thariwe ndakuria atiri ni ndi ha kuna Wangari kuma kiambia no ni biogura nyama kare kio rete kio tota rei yes uka mate uka ruga me akuena Wangari we murai shoka thutha man that's good ni uka mwana nona ndo amena bucuri haria ni accountant itu na bayage horo yangagira muno itigathukio ni andu ngigithio ngiakana kibaro itu ndu by the way niwe wihanu urangagira ndia kuria ni Ngai witu aro gucangararia tariwa riri urona haria nona haria tarona haria nyona ni ngumakite nguragiri kana ni kikurari nona haria hahana urocangarara uhane riwa riria ithe witu ni gwitio gutino gwatikira ira niyo sunset ira wiguaga ndakwire niyo sunset na yoko gwo ni undu wa barothi gukinya itura riri actually ira ndona tari matuine kuracuthio ria gukurathi
Niguo niguo. Riu wewe witagwo tereka kaka. Yegeka kaka, kende munyitere uguo. Witagwo ithe wa Njikũ kana Stephen Kahora. Witagwo atia? Ithe wa Njikũ kana Stephen Kahora. Stephen Kahora. Wewe ni immediate neighbor. Very good. Witagwo atia? Priscilla wa Njikũ. Niwe mutumia wa muthuri. Muthuri ni Jesu. Muthuri ni Jesu. Wewe kuga ni mutumia wa muthuri ucio hau thutha. Witagwo atia? Njĩtagwo Jane Nyambura. Muthuri no Jesu? Muthuri ni Francis Baina na rĩnjũ nĩ ekũnyona. Ekomwĩra njete. Tamwĩra kaũndũ. Mwĩra kaũndũ. Francis Baina wĩkũrĩa na Iwasha kĩanda nĩ ngwendete mũno. Nĩ niĩ ndĩ gũkũ tũkire gwa baruthi. Ndamuona ndona mũthaka. Kici. Ate wa muthaka. Muthaka kana baruthi wa thayo. YouTube na ndirĩ ndamuona live na rĩrĩa ndamuigua handa akena mũno na ndona ũrĩa ndĩmuona YouTube tiguo ndamuona thayo. Nĩ muthaka makĩria. Ĩni. No ti muthaka gũkĩra Maina wakwa. He handũ angĩhĩngĩca no rĩa correct nĩ mũgĩ. Haya gĩtharia. Peter Mburu kana mũrebu. Mutumia etagwo Rachel Njoki. Mutumia wake ũyũ. Abotige. Ono mutumia waku. Oh. Oyo muthuri ni Jesu. Ngĩringia maka tũrĩngia rigũga muthuri nĩ Jesu acokaga muthuri. Sawa, ũrĩa ndaragia na video nĩ yakunĩkire. Ndaragia na video. Ona no ti video nĩ kamera. Agĩa ndaragia na video. Ĩno nĩ kamera. Na ithuĩ. Ti TikTok. YouTube. Nĩ YouTube. Thank you sir. Gĩũke. Kĩrĩa kĩte rĩ, ena thenya nene na nĩ amenya andũ no maigua. Ahota kuoneka njĩrũ. Yes. Nĩ arĩ mũndũ. Ũrĩa ndangĩaga. Hena ũngĩ haha. Ũka Bazu. Geithania. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega mũno. Njĩtagwo Peter Chege. Mũndũ wa moko ũrĩa ũbangĩte mahiga maya haha. Na kũmĩki tũindo tũrĩa tũhũthũ nĩ twakinya site. Ĩni na aremwo nĩ plus 1 rĩ athire kũ? Kevin. Aremwo nĩ plus 1 nĩ wako haha. Akanjĩra calculator ĩha na ihenya na ngakĩmenya. Twakena nĩ gũkuona rĩa kerĩ. Ngenete mũno. Okay. Thank you. Nĩguo ndatũya tũhũthũ. Tũrĩa tuonekaga. Angĩhe mũritũ ndingĩrega. Nĩ ndĩte ndĩna mandaci. Mũndũ nĩ ũrĩ? Ndingĩaga mũno. Aca, ũcio rĩ. Nĩ no mũthereirie wega tondũ tũtiramenya nĩ wakĩhaca nĩ arĩ aingĩ. Kũrĩ wa mũgũnda. Haya, mũrathimo mũno makĩria. Thwarĩkia, mũgĩe na mahinda mega. Ngai amũrathime. Na he mũndũ ũkũrĩti kana no kuonekeka mũgũnda. Aretwo Nyambura nĩ ngũbuataga. Nyambura. Akũrĩtie kuugo mũndũ noneka mũgũnda. Rũgongo biũ. Keho. Ona thaa ici. Inakwenda. Haya, nĩ okay inbox. Ningĩ inbox ya baruthi. Gũkũ nĩwe chairman by the way. Ano tũratua chairman wa itũra. Mũthuri wa Ngarĩ. Twarĩkanĩire nĩ ekũgĩa ihinda rĩa kinya. Ndĩho. Na ndĩramwenda kareke tondũ tũtingĩaka nyũmba ĩno yothe akũmage wike. Nĩ wagũkoma. Kana na ciana ciakwa ndĩna nyingĩ. No ti muthuri. Muthuri nĩ Jesu. Grace Jambi. Ũka inbox tũcire. Wakati icio rĩu twĩna Kevin rĩ. Ngwĩciria rĩu gwaka nĩ kũhũthĩte. Tondũ stress ciothe bata nayo korwo na mbia tondũ no ona mwaka ũrĩa tũratwarwo mahenya by the way na mbeca no tũgwakire wega biũ no rĩu pressure ya mĩako ni Ngai andeithie mũno tondũ ũngĩaka ũtarĩ na mbeca no ũkorwo na pressure nene mũno makĩria ona tiga nĩ inyuĩ kũndirĩrĩra ingĩrĩ wa kũhoteka mũkĩgĩa na mahinda mega mũndũ na kĩũria gĩothe okay inbox twanĩrie. God bless you so much, asanteni sana. Ngakora thina wega tiko na wega itikagiria tuone no cio nĩ barothi wa thaa itũra rĩa Ndonyo Njerũ na no tũraria. Good. No moto kwa muliko. No kukumagaria. Okay. That's good. Kana kahora. Yeye ndari kana hali hali. Okay. That's good.